Rĩrĩa Gatonya ararĩ gũkũ mũthenya wa Thursday iria ciakorirwo igĩtigara. Tũrore cigana ũna. He tũbire na gĩkĩ. Ours is a perfect marriage, arĩkĩte na Gĩthũngũ. Atĩ kĩhiko kĩao nĩ kĩhiko kĩrĩa kĩa kwĩrorerwo. Perfect marriage mĩaka ĩyo 5. 5. Mĩaka 5 tũnjuna nĩ tũtũ. Twĩrĩ. Twĩrĩ. Mũtumia wake amũrutire kanitha, very serious church goer, saved and all that, ũguo maũndũ mothe ma kanitha nĩ akoragwo agĩtwarithia ũrĩa kwagĩrĩire. Kuga atĩ hĩndĩ merĩga gũthiĩ mwena wa Thika mwaka mũhĩtũku, last year, na harĩa magerire akĩigua mũtumia wake a discuss yarĩrĩrio nĩ andũ aigana ũna atĩ ũcio ũrĩa mũtumia ũrĩa, na andũ magĩkira mena guoya. Haya, ndatekire kaũndũ kau seriously. Last month, mweri mũhĩtũku, tũrathire Juja, ndĩraigua andũ makĩaranĩria na magatũrora funny funny na maranjia kuga ũcio nĩ mũtumia ũrĩa wa mũtore. Ũndũ ũyũ no akorirwo ũgĩtũma njigue ũru na ngĩciria kũmũria. Upon asking her, anjĩrire atĩ I was a professional thief na ndahũthagĩra nginya mũcinga. Wewe. Arĩ wa mũtore. Arĩ wa mũtore. Ararigwo atĩrĩrĩ, ndierutĩrwo mũtore ndĩ mũciĩ. Hey, hey. Wĩ, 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 wĩ. Aigua nĩ mĩaka 5. Kwanyitana. Kwanyitana. Reke njuge atĩrĩrĩ, kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, nĩ aherete? Nĩ aherete? Nĩ acenjetie? Gũciana cenjetie haha akorwo atuĩka it's a perfect marriage. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Kwĩ atumia matũraga na andũ a mũtore na matiũĩ they are perfect husbands. Na wanjigua na ĩ tondũ ũcio ti ũndũ ũrangĩkĩkĩra haha nja, ndona akĩrutĩra mũndũ mũcinga. Ona atumia hihi o a mĩtugo na ndũmenye, tondũ icio nĩ institution ingĩ tofauti. Hena institution ya kĩhiko na hena ĩno ĩngĩ rĩu arutaga ũyũ ũngĩ warĩ wa mũtore. Ngũria atĩrĩrĩ, nĩ etĩkĩrĩte kũhera? Tondũ mũndũ ahera nĩ ohagĩrwo. Ona twanaigua andũ manarutwo ĩ gũkũ matawa-inĩ marĩa matagĩrĩire. Nũke mũndũ ũcio nĩ acenjirie na akĩrũgamia mũciĩ. Ona andũ mangiuga ũcio nĩ ũrĩa wakorwo wa kĩna, nĩ atuĩkire mũndũ mũgarũrũku. Kĩũria, nĩ acenjetie? Number two, ekwĩra nĩ wa mũtore rĩ, nĩ arĩ na ngoro ya no aregire kũmũria nĩkĩ aregete gũkwĩra we nĩwe ũ before? No mũrie kĩũria kĩngĩ, ndeto ĩno mĩkinyĩtie harĩu mwakoragwo na ĩ tondũ andũ ĩmenya arata ake. Na kana nĩ atũirie mĩtore. Rĩu ona ũcio nĩ very, very serious, kana nĩ atũirie mĩtore, tondũ menye atĩrĩrĩ, no na angĩnyitwo nĩ borithi, ũyũ mũthuri onake arĩ o thĩinĩ angĩo nĩ accomplice. Reke aikare thĩ nake amũre rĩu, thereria ũma, nĩ njũĩ mũthuri ũyũ ena guoya, thereria mũtũrĩre waku wega, ndigũgũte tondũ wĩ mũtumia wakwa, no ta thereria ũnjĩre nĩguo nani hote gũgũteithia harĩa ingĩhota ĩ ũhote kumĩra ndeto-inĩ ĩno, ĩĩ. Alright. Hau ona niĩ gũikara ũguo ndũramenya kana mũndũ nĩ atũirie rĩ. Ĩni. Na ndũĩ kana no mũtore, ndĩũĩ no nginya ya moko no ũkorwo nĩ akĩrĩ. Ĩni. Ĩ karate na taekwondo. No okorwo nĩ arĩ na black belt. Na ndũrĩ wamenya. Ndũrĩ Mũtũraga wamenya. nyũmba Kũrĩa ĩmwe. ũkĩbangĩrwo rũcinĩ rũmwe mũhĩtanĩtie. Mũhĩtanĩtie. No njuge atĩrĩrĩ, aikia mĩaka 5 na amũrutire kanitha, that means nĩ mũndũ wacenjirie, tondũ ona mĩaka 5 mũndũ he maũndũ atangĩhota kũhitha. No korwo nĩ ũngĩonaga agĩcerwo nĩ andũ bani, kana okorwo ena tũmacemanio na menya mĩkora, okorwo nĩ mũndũ ũrathiĩ ũkora athiaga ũtukũ, no okorwo nĩ athiaga ũtukũ, no angĩkorwo nĩ acenjirie rĩ, no menya ona he andũ ndanona ona magoka makanitha-inĩ, ũkaigua mũndũ nĩ aigĩra mũcinga hau, akaiga niĩ ndarĩ mũici, ndatigire ndeto ĩyo. Koguo nĩ wega kũmenya angĩkorwo nĩ atigire rĩ, na ndeka ũguo rĩ, Ngai nĩ acenjagia andũ. Number two rĩ, nĩ wega kũmenya history nĩguo ũgwerwo rĩ, mũthuri no ahote kũrũgama nake, tondũ akaiga atĩrĩrĩ, yes, nĩ njũĩ history yake, but she changed. Rĩu mũthuri atuĩke nĩwe defender, na nĩkĩo igua mũthuri agĩtwo protector. Angĩkorwo mũtumia ũcio nĩ acenjirie rĩ, rĩu no atuĩke nĩwe protector. Na mũtigetĩkĩre angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ acenjetie gũconorwo nĩ ngoma, tondũ ngoma no atũre amũconorete, atũre orotaga kĩara na mũndũ nĩ acenjirie. Koguo ũmenye ka history na ũcoke ũrore mĩthiĩre yake mĩaka 5. No nĩ magĩkorwo nĩ ahonokie na agĩcenjia rĩ, then I think that should be the past. No no ũguo hau na nĩ hega na twĩtĩkie ũguo, no reke njuge ona nyũmba ya Ngai nĩ ĩhithaga andũ a mĩthemba mĩingĩ. Kũmũruta kanitha-inĩ nĩ tofauti na kuga arĩ mũhonoki. Ah, tondũ no akorwo athiĩte kwĩhitha kũu. Mũribaribe nĩ Jehova. Nĩ ona kũhonoka nĩ kũbatara kũmunyũrwo na kũribaribwo. Nginya mĩri. Kinya mĩri ĩkoma rute ĩyo. Ĩ tondũ o mũndũ akoragwo na kawathe gake karĩa gatũmaga agĩthiĩ kwĩ Jesu, gũtirĩ mũndũ atĩ mwagĩrĩru. O mũndũ o mũndũ nĩ abataraga kũhonoka. Ndĩkiuge atĩrĩ, amũrutire kanitha-inĩ etaũ, tondũ ũguo pastor aiga, angĩkorwo kũna kũna nĩ agarũrũkĩte na akahonoka na agetĩkĩra Jesu, no twĩtĩkie Jesu nĩ arutĩte wĩra. No ĩkorwo athiaga kanitha ta mũmemba, no mũkũbatara kanitha. Ĩĩ. Getha acoke raini aikare wega. Ĩĩ. Alright. Haya, kijana, kazi kwako. Heno ngĩrauga I am in a dilemma. Njikaraga mũciĩ twĩna aciari, aciari akwa gũtirĩ kĩndũ matarĩ, no nĩ nyendete mũno mũno kwĩyethera ciakwa na ũtonga wakwa. My plan is nyambe njethe, my plan was nyambe njethe mbeca ciakwa na ũtonga. I was dating a girl ũrĩa nyendete mũno na nĩendetwo mũno nĩ aciari akwa. Last weekend nĩ ndathiĩte Naikuru gũtwara mĩrigo, nake agĩũka kũhe surprise, agĩũka gũcera. Ngĩcoka mũthenya wa Jumaine ndamũkorire mũciĩ, ndamũria nĩ atĩa areka mũciĩ, akĩnjĩra okire baba akĩmwĩra ndakũinũka, and that is how I got married. Ndoria baba akĩnjĩra kĩrĩa gĩothe ndĩrabatara nĩ ekũhe. Ndirĩ na ũru tondũ ndĩmwendete na nĩanyendete na nĩendetwo nĩ aciari akwa, but I'm wondering, will she ever take me seriously? Hau njuge atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ ena meciria mega ma gwĩyethera, no njuge atĩrĩrĩ, no mwaka rĩmwe tũgetĩkĩraga kĩrathimo gĩa mũciari, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga ũtonga rĩ na riches and inheritance ciumaga kuma kũrĩ aciari, no mũtumia mwega imaga kwĩ Ngai. Ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega rĩmenya rĩmwe he platform ũngĩthondekerwo, na hau nĩho tũrona andũ, especially andũ arĩa maimĩte rĩmwe mĩciĩ ya ũtonga, ũkona arenda kũherwo ũtonga ũrĩa nĩguo athiĩ struggle hanini, agĩe na ka experience ka mũtũrĩre wake. Ngaiga ti ũru, no ĩtĩkĩra harĩa mũciari akinyĩte, from there ũtuĩke nĩwe ũratake ũndũ ũcio to another level. Ona no ũkũrie biacara ĩyo menayo to another level, ĩthiĩ na mbere na gũkũra. No challenge haha ĩrĩrĩ, mwanake ũyũ nĩ kũhikirio ahikirio mũirĩtu. Ahikanirie atoĩ. Athi weekend. Imagine. Ahikanirie in absentia. Agĩcoka nĩ ahikanirie atoĩ. Hau ngaiga atĩrĩrĩ, haha no tũrĩa rĩu mũndũ agũragĩrwo bagi nĩ mũciari wakwa, nĩ ũgũrĩirwo bagi ũkareherwo hau ũkaigĩrwo hau. Rĩu ona o ũguo araiga rĩ, it is a worry. Mũirĩtu ũyũ rĩ, arĩthikagĩrĩria ũ? Arĩthikagĩrĩria ithe kana arĩthikagĩrĩria mwanake? Koguo akoneka mwanake ũyũ ndarĩ na authority mũciĩ ũcio, tondũ mũirĩtu ũcio ti wake. Mũirĩtu ũcio actually nĩ ithe, no ti kuga atĩ ithe na relationship, no korwo ithe arona mũirĩtu mwega, akona ũyũ nĩ mwega na mwanake wakwa. Niĩ ngauga atĩrĩrĩ, haha he handũ mũndũ acaragia okorwo nĩ brother ya ithe, na ũgacaria mũthuri ũngĩ na ũngĩ, ũgaikara thĩ ũgaitũra ngoro yaku kũrĩ athuri acio, nĩguo athuri aya nao macarie kahinda mangĩaria na mũthuri ũyũ. Na mũthuri ũyũ ũrathikĩrĩria rĩ, nĩ wega gũ create independence kwĩ mwana waku. To ta rĩu mwana ũcio, ta rĩu mũthuri ũcio angĩhurũka mũthenya wa ũmũthĩ, no akore mwanake ũcio, tondũ ndekinyangĩire, ndarĩ na authority yake rĩ, agĩthũkangia indo, tondũ ti training aheo, nĩ kuoerwo akaigĩrĩrwo hau. Koguo nĩ wega ona mũthuri ta ũcio athikĩrĩria rĩ, yes, no wende mũirĩtu na no wende mĩtugo yake, no reke steps imwe ciĩkagwo nĩ mwanake, akaiguaga atĩrĩrĩ, nĩ nĩma nĩ niĩ ndathire ngĩcaria mũirĩtu ũyũ. Tondũ mangĩhĩtania, mũirĩtu ũyũ angĩmwĩra atĩa? Mũirĩtu nĩ akũmwĩra ndarĩirwo gũkũ nĩ indo cia thoguo. Nĩ thoguo. Nĩ thoguo. Ndĩrageria kũikia rĩrĩ meciria-inĩ ma mũirĩtu ũyũ, kana hihi nĩ gwetera etereire akĩona mwanake anga nĩ egucirie mũno. Reke njuge mũirĩtu ũyũ nĩ akenire, ndarĩ na handũ arĩ na kĩeha hĩndĩ ĩrĩa ĩruo ndakainũke. Kũringana na meciria makwa, ndĩrona mũirĩtu ũyũ rĩ, onire tarĩ hihi Ngai wakĩgera njĩra ĩyo ĩ. No niĩ ingĩra mwanake atĩrĩrĩ, niĩ no ndũgamie o ka authority kanini ndĩ ta mũndũ, njuge baba thengiũ, na ũmenye wĩna baba mwega mwanake ũyũ. No baba thengiũ nĩ ũndũ wa ũguo, reke mũirĩtu amba ũcoke kwanyu, nĩ tũgakũiyĩra kwanyu, nĩ tũgakũiyĩra kwanyu. Hena ũndũ kamũbango. Ũkũheka gĩtĩo, ũndũ ũkuoneka wĩna mũbango, na ũndũ ũkuoneka atĩ ona mwanake nĩagĩa na mũtaratara wake, nĩguo onakorwo nĩ magagĩthiĩ na mũthee na mbeca rĩ, mũthuri ona mwanake onake ethere ona ciringi ciake 10 ituĩke akĩgĩra mũirĩtu ũyũ rĩ, onake guoko gwake kwarĩ ho. Na finally atĩ ona gũgĩtuĩka nĩ makĩhikania rĩ, kanua ka mwanake o keho, tondũ rĩu gũkũ rĩ, mũndũ ũrathana gũkũ nĩ father in law, na father in law mwega nĩ agakwendera maũndũ mega, no mũciĩ ndũngĩtũra ũteng'eragio nĩ magũrũ ma mũndũ ũngĩ. Aiga hikania ngahikania, rũga ũkarũga, no uga rĩu baba nĩ ndacokia ngatho na nĩ ngwendete, no reke ambe athi kwao. Nĩ tũkwĩbanga kũmũgĩra na mũcokerie ngatho tondũ nĩ agwĩkĩte wega na nĩ akwendete. Okay, haya, mũhiki coka kwanyu. Ambe acoke. Nyambe acoke kwao. Ona nitũkorwo tũgĩcokeria na kĩũria kĩa harĩa Kenya mbende gĩthome, tũgĩcokeria, tũkorwo tũgĩcokia. Geithĩkai pastors. Twageithĩka. Nyita makadie na ngoro, ndirĩ ndagĩa na ngoro ya gũthaitha mũirĩtu, ndonana na ũmwe ciumia nĩ 2 peke yake, ngoro ya gũthaitha ĩgakorwo ĩthiĩte ũgĩa biũ. Ngĩra my mom, akĩnjĩra atĩ nĩ ndĩrabatara gũkorwo ngĩororoia ngoro yakwa nĩgetha hikanie, no ta maka ngoro ĩno ndĩmĩgenagia, no ndirĩ ndahota ona hanini gũthaitha mũirĩtu, nyonaga tarĩ mahĩtia athi gũthaitha, akona tarĩ kũhĩtia arahĩtia. Ndeithiai, to nyonaga ndathi gũthaitha mũirĩtu nĩ kũhĩtia ndĩrahĩtia, na ndĩrenda gũikara ndĩ wiki mũtũrĩre-inĩ. Tũgũkorwo tũgĩcoka na kĩu. Alright, mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ, tũgũkorwo tũgĩcokania na kĩũria ya kũririkana nĩ kũhĩtũkĩra 20014. Ĩkorwo he kĩũria kana hena kaũndũ karagũthumbũra mũno kegiĩ mũciĩ, twĩna Pastor Jane, Pastor Julius, nĩgetha makorwo magĩcokeria kĩũria gĩaku, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo ũkĩrũgama, mũciĩ ũrũgamĩte, tugie ona indo nĩ kĩonekaga, mbia nĩ cionekaga, wĩra waku nĩ ũthiaga wega. Na nyambe ngũcokie kũrĩa kwa Stima Investment, kũrĩa kwĩrĩte atĩ ũgĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo wĩna mũciĩ waku, family yaku ĩkorwo ĩgĩikara handũ hega, rĩu kwĩna mburoti ũrakorwo ũkĩnengerio wega nĩ Stima Investment, na nĩ kũrĩa mwena wa Kangundo Road, Kantafu area, kũndũ kwĩna maĩ, thitima, barabara nĩ njega mũno, na cikuhĩrĩirio nĩ mathukuru, makanitha, thibitarĩ, shopping center, na kũndũ ũngĩthiĩ gũkorwo mũgĩkena na family yaku nĩ kũrigicĩirie. By the way, ici mburoti nĩ cia 50 by 100 na nĩ kilomita 5 peke yake kuma Kangundo Road. Thogora naguo nĩ mũbacĩrĩre, nĩ kuma ciringi 595,000. Tahũra namba ĩno ya thimũ, 0702 600 500, 0702 600 500. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao, Stima Investment Plaza, ngoroba ya kana Ngara, gũkũ Nairobi, nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na buroti kũrĩa mwena wa Kantafu, nĩgetha maũndũ maku makorwo magĩikara wega, makorwo makĩagĩra o gĩa biũ. Na by the way, mũtu wa Ajab, Ajab Home Baking Flour, ũyũ nĩ wa gũthondeka. We chef, nĩ ũcemanagia na ũyũ? Ĩĩ, ũtu wa ngano rĩu. Ũyũ nĩ wa cabaci rĩu. Nĩ wa chapo. Ũngĩenda kũruta cabaci njega, cabaci ireyũnũra, cabaci cingĩtũma ũriganĩrwo nĩ kũrĩa kĩndũ kĩngĩ, cabaci nĩ irugĩtwo na mũtu wa Ajab Home Baking Flour. Twamĩtaga mĩgate ithuĩ. Ithuĩ twaciĩtaga ngando. Ngando nĩcio icio. Ĩĩ. Rĩu ngando njega biũ nĩ cia Ajab Home Baking Flour. Oh, yes. Na marathiĩ na mbere na promotion menayo, ĩretwo Tunashukuru Mama Ajab. Na ũngĩkorwo he mũndũ ũkoragwo arĩ mwega mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, nĩ mami wa mũndũ. Ĩĩ, mamu wanyu namenya ona nĩwe wakĩambirie gũkĩruga ngando. Oh yes. Nĩwe mũngando. Oh yes. Ĩĩ, ngando nĩcio ciatũmaga tũtinde kwene. Gĩtambara ĩyo ndanahũrwo nĩ ũndũ wa ngando. Thiĩte gũikara hau. Na gũthiĩ kũhoya tũmaĩ. Ĩĩ, na gwĩtũma ũtarĩ mũtũme. Oh yes. Atĩ tondũ ona ngando nĩ ciagĩrwo. Na ngando nĩ cianungaga ciĩ kũraihu mũno. Rĩu mamu ũcio atũrugagĩra chapo hĩndĩ ĩyo rĩ, reke tũmũkũngũĩre, na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Tũgĩtahũra mbica mamu wanyu munete billboard-inĩ, Billboard atĩ ũyũ nĩwe nyina wa Chef Gathemba. Na kĩrĩa tũrabatara no mbica, nĩgetha tũkorwo tũgĩkũngũĩra mam na mũtu wa Ajab, maũndũ makorwo marĩ mega. Reke ngĩcokerie ngoro gĩkwĩra ũrĩa gwĩka nĩgetha tũkorwo tũgĩkũngũĩra mamu wanyu kana your mom, na mũtu ũyũ wa Ajab. No mbere ĩyo rĩ, korwo nĩwenda gũkorwo wĩna mũciĩ waku rĩ, rĩu maũndũ makĩhũthĩtio o gĩa biũ, tondũ no ũkorwo ũkĩamũkĩra mũciĩ waku. NCBA marakũhe kanya ũkorwo ũkĩgĩra na mũciĩ waku. NCBA marakũnengereria 105% financing, ũkũ nĩ kuga atĩ nĩ mbia iria ũrabatara cia nyũmba na ũkongererwo ingĩ igũrũ. Oh, ũkaheo 105% finance. 105%, ũkũbataraga 100%, makũnengere 105%. Interest ni 9.5% peke yake. Ũbatara kũingĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa NCBA hakuhĩ nawe, nĩgetha ũkorwo ũkĩanjia thabarĩ ya kwĩgĩra na mũciĩ waku na nyũmba yaku, maũndũ maku rĩ na famĩlĩ yaku rĩ ĩkorwo ĩgĩikaire wega. Mĩtambo-inĩ ya kameme, thaa 3 tigĩtie ndagĩka 17. Before we met, I'd let myself go a little. I thought, how on earth am I going to keep up with her? So I went back to the gym. She changed my diet. Delicious food made with fresh fry cooking oil. Now I feel great. Cholesterol free, natural vitamin E, triple refined fresh fry premium cooking oil for healthy living. It's bigger. Hourly cash wins. It's a Lotto Million. Mitamania kũrũira mbura ya mamirioni ma mbeca o ithaa. Siyo ndoto, cheza loto. Mitamania wĩhotanĩre ciringi mirioni 1 o ithaa. Ndũkariganĩrwo kwĩna mega draw ya nginyagia ciringi mirioni 200 o mũthenya wa Juma na Jumamothi. Ingĩra M-Pesa wĩkĩre M-Pesa paybill 777 000, andĩka kiugo Kameme ta account name. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Wajajas, time yetu imefika. Morio, ni time ya ya kuget extra na Shell Rimula. Sikiza wajanjez, ni wakati wa kukamata extra. Wajanjez, kamata extra. Kamata extra ukibuy 5 liter ya Shell Rimula R3T au R4X, unapata 1 liter of the same grade extra for free. Wajanjez, lead the way. Offer valid when stocks last. Wambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩ cukuru wa mwanya itũũra-inĩ rĩrĩ, nĩguo? Ĩĩ, tondũ nĩ ndanogetio nĩ ũrĩa cukuru irutaga wĩra gũkũ. Ndendaga kũhe arutwo gĩthomo kĩega biũ, gũtigĩrĩra arutwo akwa othe nĩo maratongoria gũkũ guothe. Ndũkĩyandĩkithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Atĩ? Mwalimu Plus Learning Management System nĩ ũtungata mwerũ wa ICT mwega biũ na cukuru ciothe. Mwalimu Plus nĩ ĩratwarana system ĩrĩa ĩho ya gĩthomo na ĩhotithagia arutani na aciari kũmenya ũrĩa arutwo marathiĩ na mbere kĩmathomo, na oho kũmahe indo ciothe cia gũthoma. Oho cukuru weyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na softwares, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others. Nĩ wĩriragĩria gũtuĩka njorua harĩ mũrugĩre na ũharĩrĩria mwega wa kahũa na cocktails? Nyitanĩra na mũtaaramu kuma Wordstart Barista and Mixology Training Institute kerĩ gaka tarĩki 22 tũkĩarahũka, agũtarĩrie maingĩ megiĩ kothi ĩno o hamwe na ciĩgiĩ Wordstart Barista and Mixology Training Institute. Nĩ kerĩ gaka tũkĩarahũka, mĩtambo-inĩ ya Kameme, kayũ ka mũingĩ. Alright, tugicokereria guthondeka mĩciĩ wa kamwe, tucokete thĩinĩ wa ciũria. Nyambe ngũririkanie atĩ korwo nĩ ũkwenda gũkorwo wĩna mũciĩ waku rĩu, rũgendo rwa gũkorwo ũkĩamũkĩra kana ũgũkorwo ũkĩgĩa na mũciĩ waku na nyũmba yaku, rũgendo rũu nĩ rũhũthĩtio wega nĩ bengi ya NCBA. Makũhe kanya ũkorwo ũkĩgĩra na mũciĩ waku. NCBA makũhe wa 105% financing, na ũkaheo mweke wa gũkorwo ũkĩrĩha na mĩaka 25, 25 years, na interest nĩ 9.5%. Wĩkinyie rũhonge rwa NCBA hakuhĩ nawe, wanjie thabarĩ ya kwĩgĩra na nyũmba yaku, maũndũ maku makorwo marĩ mega. Tũgĩcoka mwena ũrĩa wa Ajab, mbica by the way nĩ ciakinyire, mbica nĩ ciokire. Mbica andũ nĩ matũmire. Nĩ ciokire. Ona igĩkĩrwo billboard-inĩ. Mbica nĩ njĩkĩre billboard-inĩ. Ĩĩ, mami arĩa magĩcagũrirwo no matitigĩte gũthiĩ na mbere na gũcukuru mama Ajab. Ũngĩkorwo bado mamu wanyu nĩwe your best friend Of course. mũgũkenagia, no ũtũme rĩu, no to nginya ũtũme mbica rĩu, tũtiretia mbica rĩu, kĩrĩa ũratwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 20014, ũtwĩre kaũndũ kau kega ka mamu wanyu, wambĩtie na kiugo "Tunashukuru mama Ajab". Oh, yes. Ũguo noguo kwambia tũtũmĩre ndũmĩrĩri, tũkũnengererie mũkahũro kuma kwa Ajab. Na ũngĩkĩenda kũmarũmĩrĩra makĩria, no wĩingĩre thĩinĩ wa social media. Ũkĩingĩra kũrĩa Facebook wethe Ajab, nĩ ũkũmakora. Ũthiĩ IG, ũthiĩ Twitter, othe nĩ ũkũmakora kũu thĩinĩ wa social media. Oh, yes. Ũguo thaa ici twandĩkĩra ndũmĩrĩri ĩyo wendete mũno ya mamu wanyu. 20014. Yes, wambĩtie na kiugo "Tunashukuru mama Ajab". Alright. Tũkorwo tũgĩkũnengera mũkahũro. Oh yes. Na angĩkorwo nĩ ũkwenda thimũ yaku ĩkorwo ĩna rũgambi wega rĩu, maũndũ makĩhũthĩtio o gĩa biũ biũ biũ, nĩgetha mũndũ akũhũrĩra thimũ akaigua kaũndũ kega, karwĩmbo kega, ndũmĩrĩri njega, kaigua mathekania ta ma Chef Gathemba. Ndĩrahũra thimũ, ũbatara ũkorwo ũkĩoya thimũ yaku, wandĩke SMS, wandĩke Debrio, Debrio for Wahianyũ, ũkorwo ũgĩtũma kũrĩ 23175, 23175. Wona weka ũguo, nĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri na makinya marĩa ũkorwo ũgĩkinyũkia nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra rũgambi rwega thĩinĩ wa thimũ yaku. yaku. Na tũgũkurĩte mbĩtĩka cia EPL igĩthiĩ na mbere. Ũrĩa ũrabatara ũkorwo ũgĩka nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra mbĩtĩka ici o harĩa ũrĩ, gũtiramata wĩkũ, kana wĩ mũgũnda, kana wĩ mũciĩ, kana wĩ ngari-inĩ, kana wĩ wĩra-inĩ, ũrabatara ũkorwo ũkĩ-download K24 Plus app. Wona wa download thĩinĩ wa thimũ yaku, nĩ ũkũhota kana nĩ ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra mbĩtĩka ici ciothe ũrĩa irathiĩ na mbere. Pre-match analysis nĩ mũbira ũtanambĩrĩria, mũbira ũgĩthiĩ na mbere wĩ gatagatĩ-inĩ, ũgakorwo ũkĩona maũndũ ũrĩa marakorwo magĩthiĩ. Ona warĩka post match analysis nĩ ũkorwo analysis nĩ ũkorwo ũkĩrorera kũhĩtũkĩra K24 Plus app, one mbĩtĩka ici ciothe cia mũbira wa magũrũ cia EPL. Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 11. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus. K24 Plus. Come, Nikuplug. Oh yes, na tũbe tũkinye kũrĩa the county. The county tigĩ nĩ county ya Murang'a, na thirikari ya county ya Murang'a ĩrakũmenyithia kana ĩramenyithia aikari a Murang'a atĩ mena kandi cia Kang'ata Care, arĩa mena cio atĩ nĩ makorwo makĩandĩkithia werũ na kũrĩ niĩ mwaka wa 2024 kandi icio. Wĩandĩkithia ũyũ ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia mũingĩ thĩinĩ wa county kuma tarĩki 6, tarĩki 7, tarĩki 8 mweri tũrorete wa kenda. Na oho mũkamenyithio andũ angĩ 10,000 erũ nĩo new members meterere mweri wa 10, na koguo matikambe kwĩyumĩria mweri ũyũ wa September, nĩ gũkanĩrĩrwo October wona yakinya. Oho thirikari ya county ya Murang'a nĩ ĩrenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa road gas, grass, tũmĩtaga Rhodes. Ĩno rĩ, by the way rĩ, okorwo harĩ nyeki ĩkoragwo ĩ njega rĩ, Rhodes, nyeki ĩho ĩheagwo mahiũ, kuma mahiũ hakuhĩ mothe, ĩkorwo ĩna content ĩrĩ igũrũ mũno ya ĩtagwo protein content. Ndario gũthomia, ndĩramenya ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Rĩu ĩno nyeki wĩnayo wĩna mbia. Nyeki ĩno rĩu nĩ ĩrĩmagĩrwo? Ĩno nĩ aja ndĩ mĩrĩmĩre mũno ĩ. Ona gũtuĩka ndũ nyeki ĩkũra no nginya ĩkorwo ĩna kwĩna ria. Na kaingĩ ria rĩa nyeki rĩkoragwo rĩrĩ o ria. Tiguo rĩu No, kũrĩmĩrwo. ria rĩa nyeki rĩkoragwo rĩo nyeki. Rĩo nyeki, ĩ. Nyeki mũthemba ũngĩ. Rĩu rĩ, nĩ kwĩna ũrĩmi wa road grass kana tũmĩtaga Rhodes grass, mwere o ũndũ ũmwe na mbembe na ngoe. Na Ngoe ciĩtagwo na kĩnjaruo jamna. Ndũ? Ngoe ici cia mũndũ arĩa rũrĩmĩ rwatuĩka rwa blue. Blue kana purple? Rwa purple, sorry. Rwa purple. No yoyo. We na marangi. No yoyo. Rĩu yahandwo nĩ mĩtĩ ya ngoe ũrĩa ĩ mĩraihu. Na Murang'a nĩ gũkoragwo na mĩingĩ nginya taũni. Gũkoragwo na mĩingĩ mũno. Rĩu icio nĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere gũkorwo igĩkĩrĩmwo kũrĩa the county. Mũkamenyithio tarĩki 16 mweri wa kenda, mũkeyumĩria kĩharo gĩa Kĩmorori Keno nĩguo mũthomithio ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa indo icio. Mũndũ wĩna ĩka njiganu cia ũrĩmi ũcio, nĩ ekũrio akĩyandĩkithia kũingĩra Lower Murang'a Farmers Association nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩrĩma icio. By the way, icio itirĩ maũndũ maingĩ atĩ ũrĩmi atĩ mũingĩ atĩ wa maũndũ maingĩ gũkũthumbũra. To ta nyeki rĩ. Nyeki ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Nyeki ũragĩtindanĩra nayo yakina nĩ ĩgũkũra. Maembe, ngoi itirĩ na maũndũ maingĩ. Ici nĩ mbeca theru. Mũtĩ wa ngoe ona ũtakĩhambĩkaga nĩ imwana. No hambaga. No nĩ wacinaga mũndũ ciero. Ũkĩharũrũka tondũ hatirĩ handũ ha gũkinya. Ũgĩkinya thĩ rĩ, na wĩna kĩnyatha rĩ, wonaga gatogo gũkũ cioro-inĩ. Atĩ ũkĩhutithia ũkamwĩga ibiriti nĩ wakana. Nĩ ũrĩa waharũrũka. Katika kũrĩ pastors, Pastor Jane, Pastor Julius. Eki ũrĩa tũkũrĩtie wakamini tũthiĩte break kidogo. Kĩa mwanake ũyũ wonaga gũthaitha mũirĩtu nĩ mahĩtia. Akonaguo niĩ ndingĩka. Mana wa hienyo. Tondũ nĩ njũĩ mũtumia mũthaka rĩ. No amũthaithire kana no kwaria mũiguanire? Hagũthaitha nĩ hokaga. Na ũkaria ciugo tam tam. Ũkaikia mbũthĩ. Ũgaikia mbũthĩ. Wanoga rĩ, kahĩtũkwo nake nĩ ũngĩ. Ona wamũhe anja. Oh, yes. Rĩu rĩ, reke, niĩ nĩ ngũrekereria Pastor Julius amwarĩrie, no nĩ nguga ta mũirĩtu atĩrĩrĩ. Ona rĩ mũirĩtu nĩ twĩcucaga mũno na nĩ ũramenya nĩ ũrabatara kũhika. Nĩ ũgĩthaithirwo mũno na nĩ ũramenya, by the way, reke njĩre mũirĩtu ũrathikĩrĩria. Thikũ ici tũtikoragwo na gũthaithana kũraihu tondũ tũtirĩ nĩ aingĩ. Ko Ngai akũhingũre ona nĩ arakwenda rĩ. Ndũgagĩteng'ere atĩ ũgĩthiĩ ũkĩhike. Ĩhĩ, ona ndũgakĩmuonie atĩ kana ũmũproposere. No ningĩ akwĩra nĩ arakwenda rĩ, tiga atĩ ũrĩa andũ maiga, reke hoe mĩeri 3. He mĩeri ĩngĩ ĩrĩ hoe. Njetereire. Igũrũ rĩarie. Igũrũ rĩarie. We hoya rĩmwe, wagĩa na thayũ nake, nĩ Ngai atwaragĩria na thayũ. Ngoro yaku yagĩa na thayũ rĩ, good. Ngoro yaku yaga thayũ rĩ, mũrekererie. No mwanake gũthaithana ngĩremwo nguona ta ena ka pride kanini. Ĩ na ndikĩũĩ Pastor Julius ekuga atĩa tondũ ona tena kamwĩtĩ o ga kiasi kau araiga ndingĩthaitha mũirĩtu. Ĩĩ. Onaga nĩ mahĩtia. Nĩ mahĩtia. Nĩ kwĩyenda, nĩ kwĩihũria. He kwĩre nganda ĩno o ũguo wahianya kwĩra nĩ ũkwaga kũhikania na ũkũhĩtũkwo nĩ aingĩ mũno. Ah, yes. Tondũ airĩtu mombĩtwo me agũthaithwo, ona wamũhikia bado no ũrĩmũthaithaga, na rĩu angĩkorwo ngoro yaku ndĩrĩ hau rĩ, ũmenye nĩ ũkũdeal na ngoro yaku ama otherwise wĩikare single. Ona ũngĩthoma rwĩmbo rwa Solomoni rĩ, no menya ĩ represent ta Jesu mavasi itiuga ũiguaga akiuga atĩrĩrĩ, ũka mũhiki wakwa, tũikũrũke kuma kĩrĩma-inĩ cia Lebanon, ũka tũikũrũke kuma Lebanon, ũka tũikũrũke tume gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩa Amana na tume gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩa Seniru na kĩa Herimoni, kĩrĩa mũrũthi na ngarĩ itũraga. Arabu akaiga atĩ mwendo wakwa, wĩ mũhiki wakwa, ndona maitho maku ona mũgathĩ ũrĩa wĩkĩrĩte ndorwo nĩ hinya. We, tondũ ndĩ na mũgathĩ ũgĩthiĩ kũnjĩra ciugo icio nĩkĩ? Ĩ, by the way. Rĩu pastor ndara mũgathĩ ũcio ĩ nĩ ndorwo nĩ hinya. Ingĩrwo nĩ hinya ndingĩthiĩ na kĩndũ. Rĩmwe nĩ mũndũ endagĩrio ciugo no atikĩrĩ. Naigua nganda ĩyo na taima ĩno nĩ Bible. Ĩyo nĩ Bibilia. Rĩu we rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, ndũgĩkĩũhĩga gũkĩra Ngai. Angĩkorwo Ngai nĩ aratuonia ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩaria na mũirĩtu rĩ, ũrenda kũhikia rĩ, rĩu ke ngwĩre waga gwĩka ũguo rĩ, thiĩ ũikare na athuri na andũ megũgũthomithia, wĩkwo kĩndũ gĩtagwo mentorship, otherwise nĩ ũkũrĩrwo nĩ ingĩ. Nĩ ũikara ũguo wĩ single, arauga iguaga ngoro ya ta yatuba. Ĩĩ. Gĩkĩ nakĩo nĩ personal. Hi pastors. Yes. My wife is cheating on basis of my king is too small. Oh. Wow. Wow. Ke njuge atĩrĩrĩ, kana Pastor Jane kwanjia gũcokia kĩu, njuge atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ti ĩyo ti reason enough. Ũcio nĩ waganu wĩ naguo, to mũndũ aiyaga tondũ nĩ agĩte he andũ magaga na matingĩiya, no mũici aiyaga tondũ nĩ mũici, no ũcio arauma nja tondũ nĩ mwaganu. Ĩyo nĩ reason ya gũcarĩria maũndũ. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana ta rĩu ũguo rĩ, ũngĩhe irio rĩ, no ũremwo kũrĩa, na ona ũngĩheo gaciko kanini nĩ ũkũremwo nĩ kũrĩa, githĩ ndũkũrĩa nginya ũrĩnina. Koguo rĩ, ũcio nĩ excuse arakũhe, na ndũkaigue he rĩrĩ, ndũkaigue ũthirĩte hinya ngoro yaku nĩ ũndũ wa that reason. Ũcio nĩ gũcarĩria agũcarĩirie just a stupid reason ya kuma nja wa kĩhiko, ona angĩthiĩ mbere ya andũ othe, tondũ andũ mombĩtwo tofauti tofauti, na no mũhaka o mũndũ amenye nĩ kĩũria tũngĩcokia in a deeper way. No njuge atĩrĩrĩ, ona no atũhũrĩre thimũ, no njuge atĩrĩrĩ, iyo ti reason enough, tondũ tũkiuga ta rĩu gũkũ nja rĩ, kwĩ tũkari tũnini tũnini Na no kuona tũkinyaga. tũkuaga andũ ana, na hena ngari nene piũ na ĩkuagwo andũ ana, na he ona kĩrori gĩkuaga andũ igana harĩa mbere. Ũkona ndereba na ikanga tu. Na ikanga tu ĩrĩ, na nĩ kĩnene piũ, na ona nĩ kũhĩtũkwo gũkũ bara nĩ hakari kanini. Koguo rĩ, ndahũthĩra example ĩyo njuge atĩrĩrĩ, that is not a reason enough mũtumia ũcio gũkorwo akiuma nja. Icio nĩ njĩra ciake thĩinĩ wa ngoro yake, akorwo ndaiganĩire. Na ũndũ ũngĩ akorwo atĩrĩrĩ, no ũndũ hena maũndũ aneka na kũu mbere, agakorwo nĩ ararehe kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa kĩhiko comparison, na nĩkĩo twĩraga mũndũ atige gũtangatanga na kũu nja, tondũ watangatanga na kũu nja ũkwanjĩrĩria kũrehe comparison thĩinĩ wa kĩhiko. Oh, nĩ athiĩte na Prado agacoka akoya Vitz. Ĩĩ. Bwana Hienyo, kĩũria ndĩna nĩ ingiuga tũhũrĩre, tondũ rĩu he ũndũ tũngĩenda gũcokia ĩrĩu ona factually, scientifically, tũtangĩkĩaria mĩtambo-inĩ. No he mũndũ aigire atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, size doesn't matter. O ũguo tu nyambe njuge ũguo, namba tu njoke njuge atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ amenyaga atĩa ũyũ ena mũthamaki mũnene gũkĩra ũyũ? Nĩguo ngwendaga kũria. Reke tũkĩambe tũkĩũrie, tondũ rĩrĩ, Comparison. Athiaga atĩ akamenya atĩrĩ, ndathi na ũyũ tondũ ena mũthamaki mũnene. Amba no anyita kĩũria gĩakwa, nĩ kuga ũyũ nĩ mũndũ wĩna waganu mũingĩ na mĩario ĩna gĩko, ĩgũikinya kũndũ atĩ ruo na nĩ egũkĩra mũndũ ng'ania akĩmwana niĩ ndihana ũguo. Rĩu ti atĩ korwo nĩ iniũrũ rĩ, nĩ tũkĩonekaga maniũrũ. Maroneka. No nyitwo ndĩraiga kana hihi ũmwe mũndũ nĩ aigire ndona kanua kau ĩ, ndona mũndũ ũcio of course ena kanua kanini kana kanene kana whatever. Rĩu gũkũ ũngĩ nĩ kũndũ kũhithe. Nĩ kuga mũtumia waku kũna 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 ena waganu mũrikĩru. Na ingĩra mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ, ndũkae gũkua ruo tondũ wa mehia ma mũtumia waku, ona tondũ arageria kĩndũ agĩthũngũ ĩtagwo guilt trip. Ndũgetĩkĩre gũkua mũrigo wa kũigua atĩ ũi nĩ hĩtĩtie, na agĩkorwo nĩ ndombirwo ũiganĩire ũrĩa Ngai akũmbire wĩ perfect. Ũrĩa nĩwe mwĩhia, we tiwe, na ndũrĩ na makosa. Ĩ koguo kaũndũ kau no tũgũteithie makĩria korwo no ũtwethe. Alright, haya, cia ngari ndikwaria niĩ, reke ahũre thimũ, reke ahũre thimũ. Oh yes, tukamba gũtithio hanini tuge mohoro ma thaa 3 wa mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamĩgĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ. Namba itũ SMS nĩ 20014. Ĩkorwo hena kaũndũ karagũthumbũra kegiĩ mĩciĩ, tũikĩrie SMS kwetukĩra 20014. Pastor Jane, Pastor Julius mehaha nĩgetha mathondeke mĩciĩ, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo ũkĩrũgama, nĩgetha maũndũ maku makorwo magĩikara wega, nĩgetha ũkorwo wĩna nginya thayũ wa ngoro na meciria, na kwaku mũciĩ maũndũ makorwo maikarĩte wega. Nĩ thaa 3. Mathaa.